ndio twakegairwo mugunda na tumere acagurirwo igithiururuka guku mugunda wothe ugicagurwo ukigayo na tukirwo ithue guku tutikae gukinya ku migunda iracagurirwo riu twokaga tugakorwo ku bikodi icio rona hau isainitwo mundu ndahe tutiahagirwo obici bikodi wahayagirwo mugunda-ini ucio uri ni tuiguite twina kieha na tumakite muno ni kuona migunda ino itu igwatirwo ni andu angi na makanengerwo taito ciayo. Ni kiriro kia family ithatu hari family 90 kuma mwena wa Kabiti gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni gukorwo ire hatika-ini ya kurwo ni mugunda wao wa makiria maeka 1000. Kuratuika mugunda ucio ni urikitie kwigwatirwo ni kambuni imwe yo handi wa mahua mwena ucio na mageria mao gukaira wabici cia migunda kaunti-ini ya Murang'a makoretwo makiringa ihiga amu gutiri uteithio mana mukira. Tugicoka riu tuikarange tondu taito turihagire tukarihira kenori nigetha keno magathi makagira kwa radi riu mokari wathie kuria niguo twathire tuyikora migunda tiitu mugunda taito ina mundu ungi twathi twero taito yaga kuria wathie werwo uthi ugeke sachiri ugakora taito riu wathi wathoma waneana ugakora taito ina mundu ungi. Mahinda maria ndathire gwika sachi ndathire gukora winu waka mugunda wakwa ni wendeirio kambuni na riu etaga Flora Farm riu nie ndacoka ndamacokeria ndathie ndamera uria ndamerire makinjira njeterere ni meguthondekera kuma hindi iyo 2009 urite thiaga ndathie wobici manjiraga thie ngeke sachi ndathie gwika sachi ngakora matire mandekereria. Gukiri uguo mubunge wa gicigo kiu Wangari wa Maua ni oritie kamiti ya migunda guku bururi-ini kuigirira ndeto ino amu ica ikuhi uhami wa migunda ni ukoretwo ukiongereka na gikiro kinene ica ikuhi Maragwa. Kuringana na uria twanjiriirie na DCC Deputy County Commissioner wa guku no turathie tumenyete history na kiria kingi na nigetha hakinye turie chairman wa National Land Commission aigirire nigetha oke atuteithie nigetha tutigakinye kugia na ndeto ta iria ciari cia kihiu mwiri. Wangari ugite migunda iri iregwatirwo na njira nene ni atumia ndigwa undu uria ugite ni ekwihotora kurwa naguo. Angi ni aria magatire athuri ao magicoka magikua koguo mari atumia andigwa ri ukona hihi ni kwagia na aria mamenyire aria magatite na makamenya ni atumia riu matigitwo ni wacio macokete orokuo aria matigirwo marugamirire migunda yo ya society ukona ni media rita ria keri ona kungi ni uraigwa kwina nginya allocation nginya ya gatatu na iria ingi ni gukingira bona njira ya gukorwa ati migunda yo yatigitwo ya public. Kaunti ya Murang'a ni imwe ya kaunti nyingi iri igumirwo ni mathina ma migunda undu uria Wangari augite ungiaga kurigiririo waya gucungiriria ngui cia migunda undu umwe na ikuo unakuta unaambiwa ngoja kumbe ule mtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV Njĩta Kamau wa Mwangi.